thutha wa ngũĩ icio mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrekinyĩtio nĩ gavana wa Nakuru Susan Kihika ũrĩa ũrarĩ wa kũhũra ikundi njeki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ciĩko cia ateti amwe kũhũthĩra nyanake gũthararia mĩcemanio na iria ciongererekete gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ kanitha. Ata ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, ona o atongoria nĩ moritio kunagĩra kanua ithĩgĩ na kwaga kwaria mĩario ingĩcũngĩrĩria ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a nĩo maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno. Matongoretio nĩ Regional Superior kĩũngano-inĩ kĩa Missionary ya Consolata Father Zachary Kariuki maugĩte nĩ ũgwati mũnene ateti kũhũthĩra nyanake gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti, ciĩko iria ciongererekete na njĩra nene. Na nĩ condemn the trend ĩrĩa tũkoretwo nayo thĩinĩ wa politics cia Kenya ya goonism. Politicians arĩa kana ateti arĩa mararĩ imwana mathie makahura mĩcemanio-inĩ. Nĩtũraiguire ũrĩa Natrona maigĩrĩte nginya ACK kanitha-inĩ, you know, na witnesses arĩa mararĩ kuo marauga nĩ kũrĩhwo marĩhirwo. Koguo I mean a politician gwĩka maũndũ ta macio ũguo na nĩwe mũtongoria rĩ, I think ti ũndũ mwagĩrĩru na hanini. We condemn such acts ta kanitha. Ithenya-inĩ rĩu atongoria moritio kwarĩra mĩtaratara ya gũka na njĩra cingĩtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma andũ ethĩ bũrũri-inĩ. Tũhoe mũno atĩ atongoria aitũ handũ ha kũhaya goons vijana hawa wetu, why don't we promote employment, you know, because we are taking advantage of these situations iria cirĩ kuo tondũ matirĩ na mbeca rĩngĩ, matirĩ na mawĩra. Kĩmona kĩa heo 2,000 kamenya hau ni atwara muciĩ na but that is not the idea. That is not the idea. Nĩtũmenyerere mũno atongoria aitũ siasa, tũtige kũhũthĩra our youth kũrehe maũndũ marĩa matagĩrĩire thĩinĩ wa society. Oroho ateti nĩ moritio kunagĩra kanua ithĩgĩ na gũthuranagia ciugo na mĩario iria mararia mũingĩ-inĩ, amu imwe nĩ iracũngĩrĩria ngũĩ na gũthararia thayũ wa mũingĩ. All the kĩrĩa ona andũ a siasa nĩ tũkũmahoya atĩ torĩa mwathani atwĩrire tũkoragwo kĩndũ kĩmwe, ithuothe tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũpromote thayũ, tũpromote unity kana ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Marĩtie itũra-inĩ rĩa Tuthu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema hĩndĩ ya kũrugũria waki wa cira-inĩ ya St Joseph Aromano cira-inĩ ya Tuthu. Na makĩria through ũthaithanĩrĩri wa mũthure Aromano tukona tũrahope na tũkehoka wĩtĩkia nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkũra, ona ciana citũ tondũ cirĩ o nini nĩ ciona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Hihi no kũgĩe na ũndũ cikwĩrirĩria onacio gwĩtwo na rĩtana rĩu nĩ ũndũ wa gũtungatĩra Ngai. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tuthu Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia. Mũingĩ kuma Kayore Central nĩ morĩtie andũ ethĩ metĩkĩra kũiga thayũ, kuona ũcio nĩ ũmwe wa mĩena ĩrĩa ĩkoragwo na ũthũkangia wa ũhagũku wa thayũ rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano ta ĩrĩa bangĩtwo kiumia gĩũkĩte. Maugĩte ti akenu nĩ ũrĩa ambunge marahetũkirie watho wa kĩgĩna matekũrĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thogora wa kwambata gwa mũtũrĩre. Rĩu makĩũria Akenya matuĩke barũthi a thayũ makĩria mĩena ĩrĩa kwĩna ithurano ta mwena wa Ol Karau na magaitũrĩra matũkũya mao marĩa mothe menamo kwetũkĩra kura ciao magĩthura atongoria arĩa mekũrehe atongoria arĩa mekũrehe mogarũrũku marĩa marenda. Witũ nĩ hinya witũ, tũgatuĩka agents, tũgatuĩka observers, and we are telling our people o handũ harĩa mũndũ arĩ kuma Nanyuki, Meru, Kiambu, Nakuru. Na ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ ngĩrora finance bill ĩrĩa ĩrathomirwo nĩ akũhinyĩrĩria Wanjikũ, tondũ ona ta rĩu tũrĩikara na ũtumi wĩthĩ mũno.
Ugirora tariu ni marogereire rates cia mugunda. Ati nyumba cirogereirwo rates, landlord mari shokagia rates from 7.5 to 10%. Kogo ni gukoretwo 2.5 increase ya rate. Na increase iyo ikiongererwo ni kumaanisha Wanjiku andu aria marakombora nyumba ni makuongererwo rent. Na rent ino marogererwo bado turi hasora. Ni thiaga gatinagia tunyeni haria na ni ndongererwo rent. Nguruta ku mbeca icio. Kogo ni ndiroria andu othe na andu othe mendete Kenya. Na mundu wothe endete Wanjiku arugame tori abuge aria marekire ira abuge forte. Nao onjoria na rurire rwa ma kuma Gitengera ni marutite mukana kuri aria makoretwo makihuthika kuhagura thayo uthukangia na kuiya biacara cia andu mwena ucio. Ni mareganite na gwikirwo gwa Gitengera ta kumwe kwa miene iria mihiu muno hoka ni mirurungano makiuga kwina nyanake ikoretwo igitwarwo kuo kuhagura thayo undu uria ucungiriirie mori andu ethi angikorwo ni magatabania mururungano ugakorwo ri wa thayo no gatabanio kiharo-ini gia Gitengera. Sauti ishatosha, hiyo imetosha. Tumesimama leo kama jamii ya maana wakaji wanabiashara wa Kitengela. Tukilani wale magunsu wanaletwa waharibu biashara ya hawa watu. Hawa watu wanakula jasho yao. Hawa watu wanasomesha watoto wao na hii jasho yao. Mtu wa kulipwa shilingi 500 ama 1000 aje haribu biashara ya hawa watu. Tumesimama leo kidete tukisema hatutakubaliana na hayo. Hatutakubaliana na mtu muhalifu. Na sasa sio mambo ya kuomba kusema tafadhali. Tumekuwa tukiimba mambo ya amani katika nchi hii mpaka Kajiado kwa ujumla. Kwa nini watu wanaletwa kutoka Machakos, kutoka Kayole, kutoka Mlolongo, kutoka Nairobi waje waharibu biashara ya wakina mama hapa na watu wenye biashara sawa kama ya maduka? Hatutaki. Tarehe 25 tutatokelezea kama wana Kitengela, wana Ong'ota Rongai, wana Ngong, wana Kiserian na sehemu zote za Kajiado kuhakikisha tumesaidia security agencies ya serikali ya county na ya national kuhakikisha kwamba hakuna watu ambao watatolewa Nairobi kuja kuharibu mali ya watu hapa Kitengela. Tuko pamoja. To protect our business. We are going to protect our shops. Tutakaa macho sawa sawa, hakuna mali yetu ambayo itaharibiwa. Kama serikali wako chonjo kutusaidia sawa, lakini kama hawako sawa, sisi tuko sawa kulinda mali zetu. Na imefika mahali kama vijana wenzangu tukatae mambo ya kutumika na wanasiasa, kuchochewa na kuja kuharibu mali katika Kitengela yetu. Tumekuwa kama vijana tunatumika mama kuja kufanya mambo ya maandamano, kuharibu mali, na at the end of the day sisi ndio tunakaa bila kazi. Wakati tunasikia away investors hapa Kitengela, sisi kama vijana ndio tutaumia. Na tunasema sisi kama vijana na sisi kama Masai indigenous community tunakataa kabisa mambo ya maandamano katika Kitengela yetu. Nao atongoria aria manyitaga thirikari njerie mbaru ni mokiriire aru nao a mung'ethaniro makiuga ni marahingica muingi makiwira ati thirikari ndirutite wira hari gukinyaniria maundu maria yeranire makiaria hindi ya gucemania na ikundi cia muingi mwena wa Cherangani kaunti-ini ya Trans Nzoia. Atongoria aya ni mateteire wira wa thirikari makiuria mung'ethaniro witetere kuri muingi utekuhaka thirikari ndoro na ngui. Any president of this country, whether you like him or not, he is the center of cohesiveness of our country. Umpende usipende yeye. Yeye ndiye pale ambapo sisi wote tunashikamana kama Wakenya. You have no reason to insult the president at all. Mtu ambaye anajenga Talanta Stadium, mtu ambaye anajenga Bomas, huyo mtu ni wa nguvu, sio wa nguvu. Mpaka hata saa hii sisi tunajiuliza hii pesa ilikuwa inajificha wapi? Si ndio? Nimeona ile kazi anafanya.
Hapa Trans Nzoia ametutangazia barabara, speaker atawaeleza. Nyumba affordable ametujengea. Hiyo vitu nimehesabu ya karibu bilioni, mnafikiria ningefanya peke yangu bila? Mubuge mutimia wa kaunti ya Busia niwe Catherine Omanyo ni ateteire ikinya ria atongoria a mung'ethaniro bunge-ini ya kuhetukia ndereti ya kigina ya mwaka uyu, akiuga ndereti iyo iria athagirira uria magoti mekũnganio ndiri handu irahatika muingi. Akiaria ri mwena ucio wa Busia, Omanyo ni akomithitie atongoria a mung'ethaniro akiuga makoretwo makimenereria ndereti iyo mategutaukirwo wega kiria kiri thiini wayo. Oho augite kiama kia ODM nikianjiririe thabari ya kiwatho ya kuruturura mwandiki munene wakio Edwin Sifuna kuma waafisi. Hiyo mswada ililetwa kwa bunge tufanye amendment. Kitu ikiletwa kwa bunge haimaanishi imeshapita. Inaletwa tuangalie na macho ya ndani turekebishe. Na mahali ingeleta utata tulirekebisha jana kabla ya kupitisha. Hiyo inamaanisha hata serikali ina masikio na ina utu. Inasikiliza na kurekebisha mahali ingefinya mtu wa kawaida. Na hakuna haja ya kuinsight watu. Mimi naona mtu kama Ndindi Nyoro na hawa kina Gachagua, they have no content. They are embarrassed that this year the finance bill is good and it is centered to benefit more the Kenyan citizen. Na ndio wanajaribu kudanganya. Mliona juzi Ndindi Nyoro anadanganya Kenya nzima na dunia kwamba mitumba sijui ati imeongezwa tax. Na hakuna kitu pale imeongezwa. So uongo zao tumewashika. Siku ya mwizi ni 40. So hizo uongo zao vile wanazidi kurusha propaganda, na sisi tutarusha maendeleo. Kila nyumba iko na rules zao. Hakuna mtu atakuja kutujengea nyumba yetu, na sisi wenyewe tuna pattern, tuna design na tuna contractor. Nyumba ya ODM iko na design, iko na pattern yake, iko na structures. So mtu hawezi kuja kusumbua na anakimbia kotini. Ndio kila mtu ana haki, lakini ODM iko na umaarufu na iko na capability ya kuhandle shida yoyote ile katika chama. So nashukuru sana koti kurudishia sisi kushughulikia hilo jambo. Tugetiga na icio cia icungwa, Minister wa Githomo Migos Ogamba ni ahinyiriria ciari na areri kuoya kamweke gaka gutara arutwo riri mathiete rutha rwa gatagati ga tamu kwaraniria nao niguo kumarunga mitugo na kumonio gwati wa ngero ta iria cikoretwo mathukuru-ini. Akiaria mwena wa Nyamira, Ogamba ugite niki hakuona arutwo anini thiini wa thukuru imwe makiagagia mutaratara wa githomo makarehe uthukangia o hamwe na ikuo toria gukoretwo tamu ino. Riu oriti anyitita migithomo-ini guteithia kurunga mitugo ya ciana. Wazazi wetu tukiwa na watoto wetu tuwaongeleshe wakiwa nyumbani, because ile makosa inafanyika katika shule chache katika Kenya yetu hii inaharibu maisha ya watoto wetu. Na shule ile ambao watoto wanagoma, wanachoma shule mpaka wanafunzi wengine wanapoteza maisha katika that unrest, ni kitu ngumu na ni kitu chungu. Na ningeomba watu wote Kenya mzima, uwe mzazi, uwe mwanafunzi, uwe mtu wa kanisa, uwe mwalimu, uwe mtu wa administration, uwe mtu wa serikali, yule mtu yeyote yule, ongea na wanafunzi wetu ili wakuwe na nidhamu, ndio waweze kumaliza masomo yao vizuri, because discipline is 95% of yes. Nake governor wa kaunti ya Siaya James Orengo athiete na mbere gukinyiriria ati we niwe mutongoria wa kiama kia ODM na kiama kiu mwahuria atongoria wa Leader Mwananchi arauga ni ukaruturura thirikari ya President Ruto wathanini githurano-ini twerekeire. Akiaria mathiko-ini ma muteti na muhuraniri wa ihoto cia ruriri rwo kafio ikaine Talempaka mwena wa Narok, Orengo augite mururumo wa one term nduragwa akirota thirikari ni kiria ugite ni guthie na mbere kuhatika a Kenya kimuturire. No governor wa Narok Patrick Orentutu na atongoria gia thirikari merite Orengo na aria maraina rwa one term meterere magacemania na kiama kia UDA irefaini.
Ukikuja kutuambia linda Kenya ama fanya hivi, hakuna shida, tutakutana kwa debe. Na debe ndio itaamua, na wananchi ndio wataamua. Watu wa Narok tunajua ile kazi ambayo county government imefanya na ile national government imefanya. Na kama kuna ingine bado tutafanya hii mwaka moja ambayo imebaki. I'll hear somebody else saying ya kwamba muwe kwa serikali. I'm the one who knows how to be in government. Being in government does not guarantee you anything, particularly the Maasai. What matters is that you must fight for your rights. You must fight for your rights. Governments are very dangerous things. And in Maasai land, because I've been here a lot, the Maasai land rights are being violated every day. Na namwambia muwe kwa serikali. Na zenu zinaenda. But the Maasais are likely to be minorities in Narok and Kajiado because of losing your land rights. You must fight for your land rights. Nake munene wa aruti ya wira thirikari ni Felix Kosgei ni arutire arutwo a mathukuru ma secondary mukana akiuga ni maraiga rucio rwao hatikaini riria mekuruhania hari wikinae ta gucina mathukuru. Kosgei augite arutwo aria mekuruhanagia na waganu wa gucina mathukuru kana gubanga migomo ni makoragwo makiingira thiini wa mafuku ma ekinae ruhonge-ini rwa borithi, undu uria ukamarituhiria miturire yao ya na hau gabere thutha-ini makigeria gwetha mawira. Akiaria hindi ya gukungwira muthi wa gutuga arutwo aria mekuranire thukuru-ini wa iritu wa Mary Hill mwena wa Thika, Kosgei augite thirikari ni ranyitanira na honge cia uthuthuria hamwe na maafitha a borithi kaunti-ini ya Kiambu hari kuiga rekodi cia arutwo aria maratabania waganu mathukuru-ini. Nario afitha uyu ni ekiritwo hinya ni muthikabu wa kanitha diocese ya Nairobi Philip Anyoro akiuga kanitha ndugwi korwo ugitetera arutwo aganu. I invite all of us within our school community. You've scanned through and you realized that it is you and your future that makes you to be in this school. So it is better to focus, do your best here, move on without any problem in future. Once you've been arrested, your name goes into some list. Whenever you look for a job, they check. And when your name pops up, then you are a troublemaker. No one will want to employ you. No one even would want even to admit you in higher institutions of learning. No one wants to associate with you. And it is a small one-night thing. So let us avoid all those. Let us, every other time, remind ourselves as to why you are here. Mimi niko na jambo moja kwenu. Najua Mungu amewabariki, amewapatia watoto. Na mimi naomba tusidi kuwaombea watoto wetu, tuketi chini pamoja nao ili nidhamu isimame imara. Na muwaombee na muwatakie kila laheri. Tumekubaliana? Walimu oye. Wapi walimu siwaoni? Walimu oye. Nyinyi ni jukumu moja tu, kufundisha na kufanya kazi. Ama namna gani? Schools that are meant to be sanctuaries of learning have witnessed scenes of destruction in discipline and disregard for human life and property. Let me be equivocal. Such conduct has no place in our Catholic schools. It is contrary to everything we stand for, everything we teach, and everything we believe. I want you to know that your concerns are valid, but I urge you with all the love and authority to raise your issues through the right channels and in the right spirit. Tuikare githomo-ini no tumethika tuthie Murang'a kuria itemini ria kugacirithia mathomo ma science thukuru-ini wa secondary wa anake na iritu
wa Mutithi mwena wa Kakuzi Maragwa. Thukuru uyu ni wakirwo laboratory njeru ni kigina kia NGCDF mwena ucio wa Maragwa, na mubunge wa guku Mary Waithira wa Maua hamwe na nyititemi sekta-ini ya mathomo maroria kugie no nyitaniri mwega wa aciari, ciana na arimu. Toria mwandikitwo wa mohoro Joseph Wachira arataririo. Thukuru wa sekondari wa anake na airitu wa kuinukwo muthenya wa Mutithi thiini wa githaka gia Kakuzi Maragwa Murang'a ni umwe kwa miaka mingi wanakorwo kiandikithia maumirira mathi kumana na kuraihiriria kwaguo kuria we muhaka-ini wa Maragwa na Gatanga. Tumesimama katika pengo. Mungu awabariki. No thutha uyu riu ni ukoretwo ugika wega na o mwaka riu ni urandikithia arutwo kuingira university. Hii serikali pahali ilitoa hii maneno ya new curriculum ndio itoe CBC ikuje CBE, ni reforms zilikaliwa chini. Tumeajiri more than 100,000 teachers. Tumejenga more than 24,000 classes. Niwega tugi oria gwikitwo. Ani itemini riri kigina kia NGCDF guku Maragwa giakite laboratory njeru ya guthomagirwo mathomo ma science guku ambao iko equipped so well, iko na tables, iko na gas, iko na maji, sinki ziko, viti za kukalia ziko, lakini pale ukienda kwa cupboard hakuna the chemicals required. Wathani wa matura mwena uyu ukihinyiriria aikari kunyitanira na thirikari kurwa na njohi niguo kugacirithia mathomo. Aturumage murimo uria aturage nditirio ni mukite aya no mahorire thimu no the point ni twanyitire mutumia kana sanga na ari orumade, so at least we are doing something, so we also need to support in this. Maritio hede ya mothe wa kuheana iheo kuri aria maretirwo university hamwe na arutwo ihinda riri aria mekite wega mathomo-ini na nginyagia mathako-ini kuria oho arutwo magite na kanya ga kwaririo ni Dr. Catherine Maina uria ni lecturer university-ini ya Kirinyaga. KCSE negoka uingira bengi iria waigire urute akoro ndwaigite utigakorwo na kindu gia kuruta. So every single minute be intentional about banking in your account. Musiari na mwana ucio ni candidate wa form 4 mugatiga kumahea mawira maingi support irio ngihe mwana ucio na kindu kiria angigaya kuma kuri we ni githomo niguo. Girifotera Inoro TV kuma Mutithi Kakuzi Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a jetagwo Joseph Wachira. Tuikare oku Murang'a githomo-ini gikundi kia arutani a natharĩ kana ECD kaunti-ini ya Murang'a wamathiĩte na mbere gũtabania mĩrũrũngano taũni-inĩ ĩno na nja wa kĩhingo kia wabici cia gavana o makĩhinyĩrĩria thirikari ĩmandĩke na mũtaratara wa gũtũra handũ ha kandarathi. Maratabania mũrũrũngano ũyũ ona thengia wa kuongererwo mũcara kũringana na gĩthomo kia o mũndũ toria Victor Kinuthia aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Murang'a yongereirie arutani a natharĩ mũcara kũringana na gĩkĩro kĩa mathomo mao mũrutani na makĩranĩra kũnina mĩrũrũngano thutha wa kũgĩa na gĩikaro na gavana Irũngũ Kang'ata. Mbia icio gavana nĩ atwĩrĩra ũmũthĩ muthenya wa ũmũthĩ atĩ cikuongererwo phases ya mĩaka 4 nginya mũndũ akinyie mũcara wake wa SRC. Na nĩtũkenete mũno tondũ gavana witũ nĩ atũigua na nĩaigua maranamici maitũ na arimũ nĩ mauga nĩ magũcokereria irathi kuma Jumatatũ mathiĩ na mbere na gũthomithia ciana citũ. Kuma Julai ya 2026 rĩ nginya Julai ya 2027 rĩ mũcara wake ũkorwo umĩte ngiri 17 ũgathiĩ nginya ngiri 37 na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkorwo akuhĩrĩria rate cia SRC iria arimũ makoretwo makĩũria. So nake mũndũ wa diploma akongererwo ngiri 3 uria uranaga ngiri 17 riu ciriokaga ngiri 23 o mweri 23 nake mundu wa certificate akongererwo ngiri 4 kuma 17 akani ngiri 21 o mweri ngiri 21 kuma Julai ya mwaka uyu. No gikundi kia arutani amwe gĩtigana gũteanĩria mĩrũrũngano na makoretwo makĩrũrũngana maita merĩ harĩ o kiumia taũni-inĩ ya Murang'a na nja ya wabici cia thirikari ya kaunti. There's an ECD scheme of service
yenye ilitengenezwa in 2022 yenye imeapplywa in every county, in all counties, na hapa Murang'a wafanyikazi wamefinywa. Ukiangalia hawa wengi ni wamama wako hapa, wanaumia, wako aged, ni kutoka wanatoka, wengine wamenelekea kufika 45 years, waanze kumwambia eti hawezi eko permanent and pensionable. Matongoretio ni arũgamĩrĩria kĩama kĩrĩa kĩmatetagĩra maugĩte magateanĩria mĩrũrũngano na macokererie wĩra-inĩ mandĩkwo mũtaratara wa gũtũra handũ ha kandarathi. So we will air our voice as per the constitution and as per the Employment Act, which says you can picket, you can go on strike. Mpaka siku ile tutaketi chini tuongee. Nĩ ndũgamano ethararĩtie mathomo ma natharĩ ũndũ ũrĩa aciari maugĩte nĩ yagĩrĩire gũkinya mũthia. Mtoto wangu haendi shule, amekuwa akiniambia mam, atuendi shule Friday kwa sababu mwalimu hata kuwa shuleni. Namuuliza kwa nini mwalimu hakuji, ananiambia pia sisi hatujui. Mtoto mdogo anakuja kukuambia haendi shule na ako willing sana kusoma. Hiyo kama mzazi naona ni kitu moja ina affect watoto wetu. Rĩu arutani aya mehĩtĩte kũhobanagĩria mĩcemanio ya gavana Kang'ata nginya maiguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Regatho Victor Kĩnuthia. Na kuma Murang'a tũkwamba gũikĩrio hanini no tũgathiĩ kũraya tũgacokereria. Na rĩrĩ, o rĩmwe thutha wa menyamaro ya matukũ macio, riũa nĩrĩkagĩa nduma, naguo mweri ũtige kwara, nacio njata nĩikagwa kuma igũrũ, namo mahiga ma igũrũ nĩ makenyenyio. Kĩgongona gĩa thakame nĩgĩtagia thakame na njĩra nyingĩ mũno, ũgakoraga andũ anyu nĩ kũragwo moragagwo nĩ tondũ kwanyu kwĩna kĩgongona gĩa thakame. Nĩkĩ gĩatũma Judas akue gĩkuũ kĩa mũthemba ũcio? Kiugo kĩa Ngai kiuga aringire thĩ agĩturũkana, andũ mathire kwĩrorera ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Ngai arotũiguĩra tha. Jumamothi na tariki 26 mwaka ũyũ, nyitanĩra na Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. No hari na ihoya kukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana Rwaongi ye maithori ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno. Ungienda kwigwatira rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku ni uhuthu muno tondu no kuhihinya *860* 411#. Dirikana Inooro nikuo mucii wa aini othe. Mucemanio rũu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmĩraga irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa nĩ iria iranyivia. Na matumba itarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice na Nice Extra Premium. Na bakenda counties iria ikuragia plantains gũkũ bũrũri-inĩ na ũingĩ mũno nĩ 5. Niĩ ndĩrenda ũhe 2 tu. Gĩthii na Meru. Plantains iria ikuraga Mombasa county icama mũno gũkĩrĩa iria ikuraga Murang'a county. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Gĩtũmi nĩ gũkorwo kũrĩa kwĩna ũrugarĩ na rĩu nĩrĩrona mbura ĩtarĩ nyingĩ ĩgakũra na ihenya. Nĩ amenya tũmũreirwo hĩ.
Ndirakiona indo ko ne nyinge fathers ne mamateaga kanyama ndiragiona ginya kanyama keho oya muthi to ni trick ya dad kana baba ri tuko tukiruga 3 course menu tuko na butternut soup tukumurugira itago club take sauteed potatoes turekererie na dessert gaitu gaitago fruit parfait. Twacokererio ringi na ni ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera ikinya ria thirikari kuri handu ari othe mahutirio ni mirurungano guku bururi-ini kuma mwaka wa 2020 kuma mwaka wa 2017 nginyagia mwaka wa 2025 rithiete na mbere na gutumura mawoni ngurani kuringana na ataramu wa watho. Maafitha a borithi aria magurarire kana magitemio yao mirurungano-ini ino matifati gukorwo mari mubango-ini wa marihi kuona honge cia ugitiri ni ikoragwo na mutaratara wao wa kumariha. Hamwe no guo aingi maroiga mutaratara wa gukinyaniria marihi maya waya gukorwo tari na waragania kuona riboti ya kamiti ria iratongoria mihango eno yaya gukorwo no tiganu na riboti ria haririo ni commission ya gutetera ihoto cia umundu. Francis Madi ni anatariria makiria. Thikoni ni thutha wa president kwanirira mibango ya thirikari kuriha aria othe mahutirio ni mirurungano gatagati ka mwaka wa 2013 na 2025 ikinya riri rithiete na mbere na kuruta mawoni ngurani kuma kuri muingi amwe makiuga mbeca citiganite kuriha mioyo iria yateirwo tondu ndungihota kuriha muoyo wa mundu ndungihota kuriha muciari utete mwana wake ndungihota kuriha mwana wojetio. Wale walopoteza wapenda wao tunajua fika ya kuwa hawawezi kuwaregesha no matter how much money mutawapatia. Ona kuri uguo ataramu wa watho makiuga maafitha a borithi aria magurarire kana magitemio yao mirurungano-ini ino matifatie gukorwo mutaratara-ini uyu kuna honge cia ugitiri ni ikoragwo na mutaratara wao wa kuriha maafitha a borithi. Panel of experts marauga atiriri ona borithi aria magurarire hindi ya demonstration issue ri mafatire mariho borithi maraongererwo mwena uyu wa compensation niki na mena scheme yao separate ya compensation ta oria mundu wothe angiumira akiruta wira ri employer na afatire gukorwo na kiru gitagwo IBA workman's compensation scheme niguo ucio wagurara ewira-ini ri akarihwo ni scheme iyo. Wakiri Maina aroiga watho ni utaukitwo wega ati maafitha a borithi mangigurara mari wira-ini ni nginya marihwo, akiuga kumaikia mubango-ini uyu megukorwo makiamukira marihi maita meri. Ona muthi uyu muthigari angiumira ona tigana demonstration ona wira-ini ungi utari wa demonstration no nginya aririhwo under the compensation ya thirikari ya WIBA. Hamwe noguo maraiga kwaya gukorwo na utiganu gatagati ka riboti ya kamiti ya gutetera ihoto cia umundu guku bururi-ini na kamiti ria iratongoria mihango eno makiuga undu ucio waya gukorwo na thina. President acokire akiuga ati the Kenya National Human Rights Commission make a recommendation to the panel of experts mamarehere information or ma implement, but even in the implementation ni wira wa commission hiyo koguo na even before that ona oni mekite ati ni marogotete information na yao na rumareda gutukana information ile o marogotete neno ya Kenya National Human Rights Commission nigo make a compensation na hao ni hotorona hena thina tondu nigo kwenda gukora kwina kindu gitagwo openness na transparency ya uria mareka. Maroiga marihi maria magirehe kihonia hari ari othe mahutirio ni mirurungano eno nikihoto na guikio ngono oro hamwe na guthitangwo kwa aria othe matabanirie ngero ici cia mirurungano. Na kihoto ri ni kwamba kunyita aria mekire mitugo eno mathitangwo na mohwo. Andu-ini ha Inoro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Ni ngatho Madi. Muingi wa itura ria Ex-Baton wa dini ya Weru thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljororok ni urateti itanya ya gikundi kia andu kiumbe aria maretemera mugunda wa muingi uria uriganitie na iria ria Ol Borosat mugaru wa watho. Muingi wa itura riri ni umenereire itanga icio makiuga marahuthira maratathi ma Google kwigwatira gicunji kia mugunda ucio wa muingi riu makiuga matikumahekanya. Peter Mwangi ni wori na ici.
Muingi uyu wa itura ria Exbaton wa dini ya Weru thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljororok umururukite gutetia ikinya ria gikundi kia andu kiumbe kiria kiyumiritie na kwanjia gwitemera gicunji kia mugunda wa muingi mwena ucio. Mugunda uyu ukoragwo wi wa muingi na ndurite ndeganite naguo ndugathie na mundu nikio twarurugera twiga mugunda ni witu. Mugunda uyu ri tutuire guku kuma tene na mugunda uyu tutuire tumenyereire tutungatite tondu na nginya ng'ombe guku cituturaga tucirehaga cikarikati riu tungituika ati ni twatunywo ri na ni kindu gitu ri ona nginya munanda to uyu ri tungicoka gutwarira ng'ombe ku. Munanda uyu usafaga three locations, that is Gatumbiro na Risako na mwena wa Weru, na watwaritwo kona-ini nigetha ng'ombe ciothe ikaumira mwena uyu ungi. No riu aria mokire makigrabu mugunda uyu mokire extend magithie nginya riparian thiini makigaya 15 acres cia riparian na magicoka magitigia only 7 acres cia munanda. Mugunda uyu uria uriganitie na iria ria Orborosat ni wa muingi na wakitwo munanda wa kugithiria mahiu niguo guteithia aikaria matura ma mwena uyu, no thutha wa mihango ino kurugama gugakorwo kuri na gikundi kia andu maraumereria mataa. Thomas Derito uria ni mutongoria wa itura riri mari nangi mehitite Karontho wa mbiri matigwitikiria undu ta uyu kuhanika na uguo kuria honge cia thirikari gukinyukiria ikinya ria mari na matanya ma kwigwatira mugunda uyu mugaru wa watho. Ni tukwenda kuga ati ni turatwarire cira uyu nginya kwa EACC na cira ni urathie na mbere na ni tukwenda ku protest na njira yothe na tuge ati andu acio maroka makarehwo guku na micinga ni administration magoka makareherwo survey makagitirwo no gitiri na no twende gutangatha tuge ati mugunda uyu ni wa community na mugunda uyu nduguthie. Riu turauga turenda haki itu aria mangituigua matuigue moke matuteithiririe tondu mugunda uyu tutikurekia na mugunda uyu ti wa mundu. Muoroto wa muingi wa gicigo giki ni kwanjiriria tabarĩra itiganite cia kumaguna ona gutuika kioneki giki kiaya kuhotomio ni hahami a migunda aria maregwatira gicunje giki kia mugunda uyu wa munanda wa Exbaton. Ngiribota Inooro TV kuma Weru Oljororok guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Negatho Peter Mwangi nake mubunge wa Manyata Gitonga Mukonji ni okirire miario iria minister wa aruti a wira thirikari Geoffrey Ruku akoretwo akiaria egie kugayukanio kwa gitaro kia Mount Kenya. Mukonji ugite iyo ni miario ya mugayukanio no cogeri na muruti wira wa thirikari makiria wa gikiro kia minister ndagirirwo gukorwo agitumura miario teyo aritie hinde igongona ria kuhingura mwako mweru wa horo ya thukuru wa secondary wa St Augustine Kiriari. Wakikuyu, Waembu, Wameru, Wajaluo, Wakamba, all of us are one and the same team. Hakuna mtu anafaa kudiscriminate mwingine, si ndio? Ule mwalimu mkuu ameongea hapa, nimesikia ameongea Kimeru. Mwingine hapa ameongea Kikuyu. Tuko na kijana nimepatana yeye hapa ametoka Kisii. Wewe Ruku, how dare you in the level of government ya waziri, how dare you speak pure blatant tribalism? It is a big shame. Unafaa kufutwa kazi kesho asubuhi. Honge cia ugitiri na nyitite miureri-ini riu ni maikitie ritana kuria ciari handu maruma uikara maricemba riri ciiko cia ciana kunyitwo migwate na kuragwo ciongererekete na gikiro kinene. Maritio hindi ya gukungwira muthi wa mwana wa Africa University ya Mama Ngina cura-ini ria Mutomo Gatundu ya muhuro wa Mwangi ari na ici makiria. Cia ugitiri Gatundu ya muhuro riu ni cikitie ritana kuri aciari guikara mari na uigiriki munene riri ciiko cia ciana kuiona kunyitwo migwate cithiite na mbere na kuongerereka. Munini wa County Commissioner Gatundu ya muhuro Florence Sitawa niwe wikitie ritana riri. It is true we are not there, and that is why our children sort of they keep on following strangers just because of these basic issues, basic needs that they do not have. We need to come out as teachers, as parents, as stakeholders to sensitize our children so that they do not follow up on strangers
Makiria hidi ya gukungwira muthi wa mwana wa Africa University ya Mama Ngina itura-ini ria Mutomo, Professor Zipora Ng'ang'a augite he bata anyitite mi othe kuma mathukuru kanitha na muingi moyo wigiriki wa kugitira ciana na gutigirira cirina riera riega ria guikara citakunyamario. Ciana nĩ irĩ ihoto ciao iria twĩtaga na gĩthũngũ child rights. Tũtingĩhota kũheana rights ici cia ciana hatarĩ na ũhoro wa kũnyitanĩra na community, kũnyitanĩra na thirikari, kũnyitanĩra na development partners. Afitha wa ciana kuma kaunti-ini ya Kiambu akiuga ati he bata ona mathukuru ma gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ gutabania uthuthuria wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mwana kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ. If we are even going to do research, because universities are there even to do research, there are so many topical issues that are affecting children these days, and research would be very critical because after research we do interventions. Ciana igotera thukuru ne tondu ni hinyiriirio ne nguo ina giko tondu gutire mai na koguo turoiga ni kuri na bata munene wa kuheana gwa ku make sure ciana citu ne ciagia na mai matheru. Gutare mai matheru merimu ne kunyita ciana citu. Muthikenda gaturuka uhoro ni ati mwana kuma gitaro-ini kia Africa erekanite ari na taranda na iheo citiganite iria cirabatara kurimirwo niguo cihote kumutwara gikiro-ini kiu kingi. African child is talented, hardworking, creative and full of potential. Every child deserves access to quality education, good health care, protection and opportunities to achieve their dreams. Grifotra Inoro TV kuma Mutomo Gatundu ya muhuro ni njetagwo Weru wa Mwangi. Egatho Weru wa Mwangi. Kanitha no uthiete na mbere na kuria thirikari na Kenya kuhorohia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo kumana na mirũrũngano na nĩguo kũgĩa na rĩera rĩega rĩa wonjoria, makiuga kĩrĩa gĩa bata mũno mahinda-inĩ maya nĩ thayũ na wagĩrĩirwo kũhunjio na njĩra ciothe. Gĩkundi kĩa Yes Pastors Forum kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga atongoria a ndini maugĩte he bata andũ kũhe gĩtĩo thirikari ĩrĩa ĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ na njĩra ya kũmathikĩrĩria nĩguo ndũgamano ya mũingĩ na thirikari ĩthire. Morĩtie President William Ruto kũgĩa na gĩikaro na atongoria a ndini nĩguo matabarĩre megiĩ thayũ wa bũrũri na ũrũmwe wa mũingĩ. Ndingĩenda kwarĩria arĩa mareka siasa ndĩmere meke maũndũ ma thayũ. No ũboro wa mũndũ gani ndĩra support Ruto akathi gũcinwo na maguta matawa kana mũndũ gani ndĩraga support ũrĩa ũngĩ akathi kũbũrwa ũndũ ũcio ndĩkwenda bũrũri-inĩ na ndĩngĩwenda ta ndungata. Ndĩrenda andũ meke siasa cia thayũ, siasa cia gĩkeno, siasa cia gũtĩana. Excellency nĩ twagũcagũrire ihoya ritũ nĩ atĩ urugame nogie na hinya no menye twĩ thutha waku nĩ tondũ ithuĩ twagũcagũrire. Urie tu wĩtĩkĩre tu muthamaki witũ. Ona Biblia yugaga atiriri ati ni kuri mutumia wathire kwihoya na muthamaki akimwigua. Ithuĩ na ithuĩ twahoya we uri muthamaki witũ utwitikire tuke twaranirie nawe. Na ni tuonete maundu maria wikite thutha wa kuoya giti thutha wa president uria twari nake Uhuru Muigai wa Kenyatta kwehera. Ni tuonete maundu maria wikite bururi-ini maita mange na mange tiga nikuo twituaga ni undu wa siasa. Ni turenda kuga ati ni tuonete maira maria turuteire bururi witu wa Kenya uria wikite Kirinyaga, uria wikite Embu, no geka Meru, no geka kaunti iringi. Tume Kirinyaga twambate nginya Thika. Ritana ria kwenda kaunti ya Kiambu igayanio maita meri no rithiete na mbere na kunyita thinga. Riu gikundi kiria gitongoragia mihang'o eno gigikinyia mendekithia mao bunge-ini ya Senate. Makiaria mari bunge-ini ya Senate matongoretio ni muikariri giti wa kanjo ya hori biacara tauni-ini ya Thika Alfred Wanyoike. Atongoria maugite matikonoga kurura ihoto cia aikari a Kiambu. Maugite kwa ihinda iraya icigo cia Thika, Juja, Ruiru na Gatundu citikoretwo ikiamukira tabarĩra cia uthii wa na mbere kuma kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu na nikio mararwira Kiambu igayanio maita meri. Maugite Kiambu ina andu makiria ma milioni 2.4 undu uria urarituhia murutire wa wira wa kaunti noguo he bata Kiambu igayanio maita meri gukorwo na kaunti ya Thika na ya Kiambu. Wona andu aitu a mwena uria wa Kiambu ya mwena wa Kiambu twitaga Thika yo
sub county ithano ni makoretwo matekuona mabataro kana matekuhingirio maundu mao uria kwagereire kuringana na kiria mekiraga nyungu-ini yo ya kaunti. Riu makinya andu makiona tondu katiba ni metekeretio gwetia motungata mao gekatiba makuhiririe nikio maronire ati reke metie kaunti nigo motungata makuhiririe tondu ni kihoto kiao gekatiba. No horo wa kuga tukorwo na kaunti egwitwo Thika ithu tutirarwa na Kiambu no nakyo ni turaunga mukono aria maratwara mwito wa kugia na Thika City tondu maundu mumeri ni maratwara